Praise God. Ni hidari ya presentations na tokwa beririo ni church choir. Church choir, karibuni. Church choir. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule Mungu. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Wo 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 wo
Mungu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Murathime mwanjoinira wega lunch our group na Kian Luisa eharagirie. Tulize milima, inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu. Oh, tulize bahari, inamuheshimu nani kama sio wewe Mungu wetu. Tuimbe, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Tuseme, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Tuimbe, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu. Tuseme, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Tuimbe, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Alipasua nani kama sio wewe Bwana wetu. Nazo kuta za Jeriko aliziangusha nani kama sio wewe Mungu wetu. Tuimbe, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana,
wewe Bwana Mungu wetu. Tuseme nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Agusaye mioyo yetu kwa mguso wa ajabu, kama sio wewe Mungu wetu. Tuseme nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Tuimbe nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Ima hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Sema hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Gatagateine ka maundu ngurani, rimwe hatiagaga kaũru kamwe, tondu gutire mundu nomwe perfect tiga o Ngai. Ndukanatetie Ngai ni undu ona ũrĩkũ, rora mawega tigaga kuona maũru, woi ndukanareke na ndukanetikire gwe ngoro Mwathani. Ndigegũtaraga maũru marĩa nyonete ndarema wega, na ndikanariganĩrwo nĩ ikĩro iria we wanangĩria. Winyihagĩria Ngai akũiguĩre tha, agarũre maũndũ maikare wega, wathimwo na mũtũrĩre wagĩa cama, kariganĩrwo menya no akũhe na cokia gũtunye, tondũ nĩwe mũheani na mũcokeri. Woi ndũkanareke na ndũkanetĩkĩre gwe ngoro Mwathani. Ndigegũtaraga maũru marĩa nyonete ndarema wega, na ndikanariganĩrwo nĩ ikĩro iria we wanangĩria. Andũ marerwaru mago akĩmahonia, marĩ 15 tu acokire, gĩcokia ngatho nĩ ũndũ arĩa wamwĩkĩire. Nĩ ũhonio mũnene menya gũtuĩka ta mũndũ ũcio ũmwe, kawega kamwe gagatũmũrũhagia. Woi ndukanareke na ndũkanetĩkĩre gwe ngoro Mwathani. Ndigegũtaraga maũru marĩa nyonete ndarema wega, na ndikanariganĩrwo nĩ ikĩro iria we wanangĩria. Ndona kũrĩa nyumĩte nĩ kũnene mũno, na kũrĩa ndĩrathiĩ nĩo bado gũkinya. Ikĩro nyingĩ ngĩrĩte nĩ ũndũ waku Ngai wĩ mwĩhokeku,
mabataro makwa niwe omoi mothe undeithagia nginya kundu itaramenya ndukanareke na ndukanetikire gwe ngoro mwathani ndige gutaraga mauru maria nyonete ndarema wega na ndikanarirwo ni ikiro iria we wanangeria ndukanariganirwo ni ikiro iria mwathani anagukiria no tigage kuona mauru maria uragerera ugataraga mawega maria mothe Ngai witu agwikiire ndukanareke na ndukanetikire gwe ngoro mwathani ndige gutaraga mauru maria nyonete ndarema wega na ndikanariganirwo ni ikiro iria we wanangeria. Neema district andå Neema ukai tugoce Ngai. Muthenya itakariganirwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ ũkĩnjĩtana nĩngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Muthenya itakariganirwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩtana nĩngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa.
halisi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoki, ndĩ mũhonoku na nĩ ngũmũinĩra, nĩ mũkũrathimwo amũkĩnyinithie tondũ nĩ mũrũĩ. Ngũgwa mbere yaku na ihoru, ngũthaithe tũkĩgirĩkaga, tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩya, ndĩmwĩya babona wanyona. Ndũkarĩwe ndĩnyihĩtie, ndũkanduĩre na marakara, wamenya niĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ, na nĩwe wakũmbanirie. Ngoro nĩyenda gwĩka wega, no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya, ndũkanduĩre na marakara. Ndirikanaga ciaku nyingĩ, na wendo ũrĩa umbĩraga mehia. Mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe, na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha. Niĩ ndĩ o tĩri na rũkũngũ, ndio mũndũ warĩũmba rĩhũthũ. Thĩno noyo Shaitani arĩ, mũgeria wa ngoro iria ikwenda. Atũiragianaga na niĩ, tondũ nĩendaga tumĩranie ngoro. Ũngĩndirika baba ũndige, ndagũthaitha ũiyũrwo nĩ tha. Niĩ ndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro ĩhana yaku, no thĩna wakwa nĩ atĩ Ngai tũtirĩ arĩũmba rĩmwe nawe. Wendo ombirwo nĩ niĩ ndombirwo, wendo aciarirwo ndaciarirwo, mwana ta niĩ wa mũtimia Ngai, ingĩgĩtuĩka mũtheru atĩa. Ndiriganĩirwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke, wonanirie wendani na tha, mũrũguo agĩkua mũtĩ igũrũ. Wendo tacio ngĩrĩhwo nakĩ, tiga ndĩnyie na njathĩke, na ngerie kũgarũra ingĩ na kĩo, ngoro ciao igũcokerere. Ũhoro wanakinya hau, wenda kũgwa moko-inĩ maku, wotuaga mũndũ mũthingu, torĩa wekire Iburahĩmu. Nĩwĩmerirĩria makwa, nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ, gũtungatĩre na mwĩrĩ ũyũ wakwa, wa mũiria wa nyama ihohete. Tũtungatĩre Ngai, kamũiria hinya ũyũ wa mwĩrĩ ũtuĩkĩte wa kũbutha. Ngai arogocwo. Ucio mũrori wakwa, tuge we nĩatiganĩte, nĩahete thayũ kũna. Anyendire ona itaũĩ, ndeonaga itarĩ bata, akĩninĩra kĩa ngoro,
gĩtũma njagarare ĩkũgana mawoko make ũcio mũrori wakwa tuge we nĩndiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire ona itarũĩ ndeyonaga itarĩ bata akĩninĩra kĩeha ngorwa gĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ na ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ndĩna Jesũ ndĩ sawa tushidoirie wanatenderea moyo tikwagĩrĩra gũkĩra ingĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũria gwaku ũinagĩre tene tene ithe tiga tushidoirie wanatenderea moyo tikwagĩrĩra gũkĩra ingĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũria gwaku ũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ndĩna Jesũ ndĩ sawa gũthara nĩwe wĩgĩtĩire kĩonete we ndũkĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta marĩ korwo ndĩamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku Ngai waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe nĩirĩ gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩonene we ndũkĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo ndĩamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku Ngai waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa
nĩatũ ona naikiaga ũtonga mũingĩ wĩna Jesũ ndĩ sawa. Geithia tirani yaku ũmwĩre ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Amen. Ucoke ũhũrĩra Jesũ rũhĩ tũgoce Ngai. Aya makofi kwa Bwana Yesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. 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 Twambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Twambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai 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 wakwa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. wambarario wambarario Ngai Wambarario we wa magegania. haleluya Wambarario, wambarario. Ngai Wambarario we wa magegania. orogerwa Ngai Wambarario we wa magegania. orogerwa Yesu Wambarario we wa magegania. munana Ngai Wambarario we wa magegania. haleluya munana Ngai twagotea Ngai haleluya twagotea Ngai orogerwa Yesu haleluya haya pigia Bwana Yesu makofi shangwe na negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. ewe tũkĩrĩkĩ Tũgĩtanagia na ũingĩ wa maroho ewe tũkĩrĩkĩ tũgĩtanagia na ũingĩ wa maroho negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. mũtũrai muoya Mũtũrari mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake. mũtũrai muoya Mũtũrari mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake. negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. negokena Akobasha ida rĩrĩa mũre maende matananĩka. wambarario Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe. Yesu wendierio Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe munana Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe Ngai
ciothe Mwathani agocwo ni ihinda rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo tũkĩnyitagwo ũgeni nĩ Elder Moshe. Ndamugeithia na rĩtwa rĩa Mwathani rũcinĩ rwega rwa mũthĩ. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Yesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Rũcinĩ rwega nĩahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete. That we may rejoice and be glad in him. Nĩngwoya mweke ũyũ
nyite ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire ngũmoria na gĩtĩo marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Kowe hau na wĩ mũgeni tekera kũrũgama. Na ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Ngai amũrathime ona inyuĩ na mwĩke wega nĩ gũthura Karatina PCA nĩgetha mũke mũtungatĩrwo kuo nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Elder Ann Mwangi aumĩte district ya Jordan. Nĩwe gũtũtungatĩra na kiugo kĩa Ngai. Ona waigue mũnyite ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Rekei tũmũ appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ district ya Neema. Mũigua na inyuĩ mũrĩ akaribishe tũgĩtungata Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũ appreciate Neema district yothe. Arĩa magatũtongoria Sunday ĩngĩ nĩ PCA Karatina Academy, district fellowships. District citũ nacio igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Regina Wambui aikaraga Mũthua wahĩtũka Rafina Academy thaa 11. Thursday twĩna Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Irene Wanyingĩ aikaraga hakuhĩ na Mathĩra Coffee Millers kũrĩa Mathaithi magacemania 11 tigĩtie 15. Macedonia nĩ kwa Beatrice Kabogoro aikaraga opposite Gĩthima Shopping Center ũgĩthiĩ na Karogoto. Members nĩ marorio magacemania harĩa Mathai Supermarket hau nja thaa 9:30. Friday twĩna Ebenezer magacemania kwa Mr. and Mrs. Rusenyaga aikaraga ya Kairũra Hisi Building ĩrĩa ĩrĩ opposite Reri 3rd floor door number 3D at 5 p.m. Ũtugi magacemania kwa Faith Ndirango aikaraga Nyana Building 4:45 p.m. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan magacemania mũciĩ kwa Jane Wambui Mũriũki thaa 11 tigĩtie 15. Baraka nĩ kwa Ann Minae aikaraga Mathaithi magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magakorwo gũkũ kanitha-inĩ Guild Hall 4:45 p.m. Shunem marero matigacemania mũthenya wa Friday nĩ tondũ nĩ magakorwo mathiĩte mathiko mũthenya wa Tuesday kũrĩa Rũgoka harĩa Gatika nĩ ũndũ wa ũmwe memba wao ũrucĩte mami wao. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Mr. and Mrs. Mwangi aikaraga Kagosho. Members magacemania harĩa Samkem nĩgetha matwarane hamwe magacemania thaa 10:30. Matangatho macio mangĩ joint nĩ gũgakorwo na joint harambee kana harambee ya hamwe ya Karatina Siloam na Nazareth churches mũthenya wa mweri nya August na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa PCA Karatina. Nĩ gũgakorwo na ladies fellowship mũthenya wa Sunday ya mweri 21 next Sunday ĩgakorwo kũrĩa Karura PCA thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Brigade ciana cia brigade nĩ irorio na gĩtĩo icoke thaa 8 tondũ wa gwĩka practice. Nĩ gũgakorwo na ground breaking nĩ ũndũ wa apartments iria tũrenda gwaka harĩa nja outside the sanctuary. Ĩgakorwo mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka mweri 21 thĩinĩ wa Kikuyu service. Nĩ gũgakorwo na parish youth fellowship worship experience. Parish youth worship experience mweri 21 no Sunday ĩno ĩroka ĩgakorwo gũkũ Karatina
thaa 8 nĩgũgakorwo na mahoya interdenomination Nyeri County Worship Night na ĩgakorwo kũrĩa Victor's Chapel Karatina mũthenya wa Friday mweri 19 kuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Na worship ĩno nĩ andũ othe, mũndũ ũngĩenda gũthiĩ no yandĩkithie ũtanakinya mweri 17 mũthenya wa Wednesday no before 17th oyandĩkithie atĩ nĩ ũkahota gũthiĩ mahoya macio, na namba icio ndĩnacio haha cia thimũ. Ũngĩkorwo wĩna interest no ũnyone kana wone church secretary nĩgetha akwandĩke na ũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha uge nĩ ũgakorwo hamwe na andũ acio arĩa othe magakorwo makĩhoya me hamwe. Nĩ ĩrathio nĩ all Christians ũtekũmakania kana dini yaku nĩ ĩrĩkũ. Twĩna appreciation kuma kwĩ JPLC nĩ maracokia ngatho tondũ ũrĩa mamacapotire mũthenya wa Sunday. Marauga Ngai amũrathime na amwongere indo nĩgetha monage cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ ngwanĩrĩra death announcement. Nĩna death announcement. Kabla thiete death announcement hena appreciation ĩngĩ haha ya kuma kũrĩ Mũchoki's family. Marauga nao nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mwamaheire rĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na magacokeria kanitha ngatho na bahacha ya 1000 shillings. Nĩ ngwanĩrĩra death announcement ya mbere. Kwĩna na kĩeha tũkĩmwanĩrĩra kũhurũka gwa Stephen Ngũgĩ Mwangi, nĩ ithe wa Faith wa Ngari wa district ya Bethlehem. Mahoya nĩ megũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ harĩa gĩa Kairũ Bushari kwanjĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa gwĩtagwo Ndũgamano Tetũ. Koguo nĩ mũrakĩona gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũthiĩ maomboresi macio thaa 9. Nyitanĩra na ũcio ũtigĩtwo nĩ baba wao. Twĩna death announcement ĩngĩ. Twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia kũhurũka kwa Perpetua Wambui Kĩmondo. Nĩ mami wa Helen Wanjirũ Kĩmondo kuma district ya Shunem na nĩ member wa church choir. Akahurũkio mũthenya wa Tuesday mweri 16 kũrĩa kwao mũciĩ Rũgoka harĩa gĩa Gatika thaa 4 cia rũcinĩ. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũu mũciĩ kwao na mahoya mangĩ no marathiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya macio thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ after the service o gũkũ kanitha-inĩ. Koguo district ya Shunem nĩ egũkorwo ĩgĩtongoria mahoya macio hamwe na ithuĩ members nĩgetha tũ support ũmwe witũ ũcio ũtigĩtwo nĩ mami wao Helen Wanjirũ Kĩmondo, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Matwin. Na nĩngũmuonete handũ ndũkĩrũgame andũ magĩkuone makwa matiramenya no tũraria ũhoro wake. Nĩ wa ũcio Ngai akũhorerie na akũhe thayũ in this trying moment. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Manina kwaragia, sorry. Ahuriro here registrar. Nĩ utawĩra mwega registrar, nĩ gũtwanĩra wega. Andũ a Ngai mũrega. Praise the Lord. Hamwe na F na groundbreaking ya next Sunday ĩrĩa mũtungatĩri mwenye ũka gũtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩu, tũkarĩka second service
riu teno tuli, we shall just twambiririe tuthathaie tuhoe mahoya manene. From there we go ground break and come back here and then we continue the service. Hamwe ni undu ucio committee ya development iria itongoragio ni patron Elder Morage na committee ya chair na secretary na treasurer ni tonire ari wega tuthondeke basha cia effort Sunday tenwire haho guo na ko hingo ya kwa muhothi ni tukumuria na gitio woe basha yo nigetha utikirie kindu kinini hau kana kinene guti kindu kinini hari waka ona mushumari mwe enough ona rufao ona ihiga guti kindu kiuru hingo ya gwaka iyo ti project ya guthira rucio. It's a project to weka by faith at ndio gathira otoria maundu macio mangi mathiraga ona guka guikara thi hau ukire by faith at ndio guka no kore turi kuo na no riinuka. Amen. It is by faith that we are going to do this. Koguo itekera kuoya basheo na Ngai aguteithie nigetha we start that project. Nigoda kumwira ati on Friday mweri 19 ni kuri athungu magoka kuma America matogoretwo ni mutungatiri Day maroka ntondo wa project area ya Sagana ya gwaka mucii wa andu aria akuru, na on Saturday ni tugathie nao okuria Sagana hakuhi State Lodge ni undu wa guthie matumitwo ni kanitha kuma America moke mone project hiyo erero ni iriko na marehe uteithio wao. So they'll be here on Friday and Saturday. And I also think on Sunday, now magoka go fellowship na ithiwe. So they're just our visitors. Let us pray for that. Girikia, umawito Ann Luisa, and album launch, ni akwenda, ni hariri nyimbo, shiganona, na gathondeka agashika thino album, na ni akwenda kugia na muthenya wa ku launch, kana kwambiriria project hiyo ya nyimbo icio ciake. Na timwire tu hanini gutuga nyimbo ni undu umwe na gucikira thino wa machini kana CDs kana flash disk ine nigetha ihoro radio ine is another thing altogether. Ni very costly. Ona igwe nyimbo ikino iriona ikino radio na kuria kungi, they are very very costly. Na koguo she's asking ni araturia na gitio mweri 18 tuke nigetha tumunyiterere tumuteithiririe nigetha hote kwambĩrĩria project hiyo ya nyimbo icio atungĩte, na nĩngwenda kũmwĩta haha nigetha we mwenyewe eyugire. It's very expensive. Handũ hanini njũĩ nĩ atĩ aini aya toyo nangĩ me harĩa ona marĩ kuina nyimbo icio, any song played in the radio or anywhere, they're supposed to be paid a lot of money. But Kenya being the way it is, they get very, very little money. Tariu ngimuria nyimbo ciake nĩ ihoragwo radio na kuria kungi, but what she gets is very, very little. Maybe maũndũ nĩ megũcenjia ũguo kũrathiĩ, na no tũhoe gũcenjia nĩgetha aini ta aya nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũrĩa merutagĩra makona umithio harĩ gwĩtungumania kũu kwao. Karibu Ann Luisa, and 1 minute and talk about yourself. Thank you, Chairman. Mwathani arogocwo tikoguo tu nĩ tondũ wa Ngai. Thank you. Njĩtagwo Ann Luisa na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Toguo Chairman yauga ndĩrenda kuoya kamweke gaka ndĩmũnyitie ũgeni members a Karati na PCA mũthenya wa mweri 18 mweri ũyũ tũkĩte, nĩrĩo ngakorwo na igongona gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 8 rĩa kũruguria nyĩmbo ciakwa. Mwathani asifiwe. Wĩini-inĩ ndingĩhota ndĩ wika, Mwathani agocwo, tondũ toguo Chairman yauga kũruta album nĩ ũtũmagĩra mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu kũruta album ĩmwe nyĩmbo 5 kana 6 nĩ 100,000 audio na video. Na rĩu haha ndĩ already nĩ nyinĩte no kwĩna ingĩ ciĩ mbuku-inĩ
itarĩ ndĩraina tondũ ndĩ na ũhoti wa mbeca, ndĩna album ta 2 iria itainĩte, na no hoe tu mũthenya ũcio mũkanyitanĩra hamwe na niĩ mũke mũnyitĩrĩre na mahoya ona mbeca cianyu nĩgetha hote gũthiĩ kũruta nyĩmbo icio ndigĩtie, ona ningĩ hote ku upgrade nginya production ya wĩini wakwa. Mwathani agocwo, nĩ tondũ nginya ũgĩthiĩ media-inĩ nĩ maroraga quality ya rwĩmbo rũrĩa wĩinĩte. Angĩkorwo quality nĩ poor, rwĩmbo rũu matingĩrũthaka. Koguo nĩndĩramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũgoka mũni support. Gĩtĩ kĩu gĩikarĩire gĩgakorwo kĩigĩtwo o hau nĩ ũndũ waku thaa 8 ĩyo ũgoka ũgĩikarĩre. Nĩ mũkanyitĩrĩra? Thengiũ mũno. Ngai aromũrathima na arathime mawĩra manyu mũkĩharĩria gũka ũkanyitĩrĩra mũthenya ũcio. Thengiũ. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Moses Kuria. Nisalimie tuko hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kahinda kega kuhoera ciana. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro tuothe turithi. Ciana cigiũkaga nĩ ngwenda kuga atĩ tũhoyagĩra ciana nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ, no nĩ nguga maũndũ merĩ. Number 1, to preserve their destiny. Haha hena mandagĩtarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, haha hena maprofesa, hena engineers, na nĩgetha to preserve destiny ya mwana ũcio no nginya tũmũhoere. Bwana asifiwe kanisa. Number 2, fulfillment of God promises in the life of this child. Ciana ici ũngĩaga kũhoera agatuĩka ndagĩtarĩ, destiny yake no ĩiywo nĩ shaitani. Na nĩkĩo nĩ ngũhoya aciari na gĩtĩo mũno. Wakorwo wĩna mwana, wakorwo nĩ tũcũcũ twaku, tuigage mahoya-inĩ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha kĩrĩa Ngai ugĩte mwana ũcio nĩ agatuĩka, no agatuĩka nĩ ũndũ wa mahoya marĩa wamũhoire. Mwathani agocwo. Na koguo nĩkĩo tũhoyagĩra ciana thĩinĩ wa kanitha, na ngacokeria Ngai ngatho atĩ Ngai nĩ atũhete that revelation ya gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩgetha tugacihoera na tuga preserve destiny yacio. Watoto, habari zenyu? Niko na quiz yenyu. God created the earth with how many days? Nani atajibu hiyo? 6. Haya, 6 days tumuhulire ruhe. When did God rest? When did God rest? The 7th day. Let's appreciate him. The 7th day, and that is why we come to church. Sindio? Kwa sababu tumeambiwa we obey the Sabbath day. Haya kanisa, wacha tukiri vile tunaamini the Apostles' Creed. Nijitiketie Ngai the mwene hinya wothe mumbo igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrĩirwo henda Poncio Pilato, akiamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kũrĩa kũ, akĩhaica igũrũ na roho ikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru nĩguo kanitha mũtheru wa nĩguo andũ arĩa theru kwa mehia na kwa kũriũka kwa mwĩrĩ nĩguo moyo ũtagathira. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwega na mũigua-tha, nĩtuoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩega, nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku na twarĩgoca na tuga nĩ magũtĩrĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩguo watũgomania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ũtũhete, iheo ici cia ciana ici. Nĩtwacokia ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai. We no twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ ciana ici tũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na tũcirere na kiugo gĩaku, na rĩrĩa cigakũra citikauma wega-inĩ waku Ngai. Nĩtũrenda gũ preserve destiny ya ciana ici
ciana ici gutire hindi cikauma thiini wa wega ucio waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mibango yothe shaitani angikorwo igibanga iguru ria ciana ici nitwaregana nayo riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciana ici nitwacigitha rungu rwa mathagu maku, twacigitha rungu rwa thakame yaku, o haria shaitani atangimona. Ngithii na mbere na kumarathima na kumeka wega o hamwe na aciari ao. Thengiu Ngai ona revelation iria ohete aciari acio ati marere ciana ici kuringana na wendi waku Ngai. Thiĩ na mbere na kumarathima na kumeka wega, na rĩrĩa rĩothe maratungatĩra ciana ici Ngai umaheage kĩrĩa gĩothe ciana ici cirabatara mũthamaki mwega. Tutigĩrĩrwo nĩ ciana iria ingĩ cirĩ irathi cia senior na junior class ona arutani ao ona marathime no meke wega. Thengiũ na nĩ twana tũrĩa tũnyitĩtwo nĩ manyina mao, ciana icio cirathime no ciĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ twacigitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici ti cia kũrwara tondu ni uri cigitagira na thakame yaku ya gaturume. Ngithii na mbere na gũtũrathima na gũtuĩka wega, ona tũgithii na mbere na service ĩno tũrathime no tuĩke wega. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kanisa tunaweza keti. Watoto turudi kwa darasa zetu, wale wanarudi play class na junior class warudi. God bless. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa Jeremia 29 kwambĩrĩria 1 nginya 12 na tũgũthomerwo nĩ James Ngari. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Luka 8 kwambĩrĩria 22 nginya 25 na tũgũthomerwo nĩ Wilson Marwa. Bwana asifiwe. Ithoma ritu rĩa mbere rĩkuma Jeremia 29 kwambĩrĩria 1 nginya 12. Jeremia 29 verse 1 to 12. Eke twambĩrĩrie ndaigua ta muonete. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo mohoro marĩa mandĩkirwo marũa-inĩ marĩa Jeremia mũnabii atwarithĩirie athuri arĩa matigarĩte andũ arĩa marindũrĩtwo na agĩtwarithĩria athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe arĩa Nebukadinezaru atahĩte akamaruta Jerusalem akamatwara Babuloni. Na rĩrĩ, thutha wa rĩrĩa Jekonia mũthamaki ona nyina wa mũthamaki ona andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake ona anene a Juda na a Jerusalem ona abundi ona aturi makorirwo marĩkĩtie gũthenga makoima kũu Jerusalemu, namo matwarirwo nĩ Elasa na Shafani na Gemaria na Hilikia arĩa Zedekia mũthamaki wa Juda atũmire Babuloni kwĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni. Marũa macio moigĩte atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekwĩra andũ othe arĩa matahirwo o acio ndatũmire matahwo matwarwo Babuloni marutĩtwo Jerusalemu ũũ: wĩakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo, wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, onao ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio nĩgetha maciare ihĩĩ na airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhĩre kũu mũno na mũtikanyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ. Mũkĩrĩhoere he Jehova nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. 8 Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: menyai mũreke anabii anyu arĩa matũũraga thĩinĩ wanyu ona andũ anyu arĩa maragũraga mamũhenie ona kana mamũgwatĩrie iroto cianyu iria mũrotaga, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra ona makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora
niguo ndimuhingirie uhoro wakwa mwega uria umukonie na undu wa gutuma mucoke kundu guku nigukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria o mathayo na ti mauru nigetha ndume mugie na kirigiriro gia ati uhoro wanyu ni ukagirira thutha-ini uguo niguo Jehova ekuga. Injiri iendelee. Mwathani agocwo. Thoma rĩa kerĩ nĩ kuma Luka 8 kuma 22 nginya 25. Niko muthomera njĩtagwo Wilson Marwa na Jesu Kristo nĩ Mwathani. Mweko mwe no tutwarane. Na wekinya atĩrĩ muthenya ũmwe wa matukũ macio nĩ ahaicire merikabu we mwene mena arutwo ake akimera nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria magĩkĩoha merikabu magĩthiĩ na magĩthiaga rĩ akĩhĩtwo nĩ toro na gĩũka na gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa rũhuho o kũu iria-inĩ, nayo merikabu ĩyo yarĩ hakuhĩ kũiyũra maĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ mũno. No arutwo magĩũka harĩ we makĩmũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ mũnene witũ mũnene witũ nĩtũkũũra. Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho ona maĩ macio mahurutanaga nacio cierĩ igĩtuĩka gũkĩhorera. Nake akĩmoria atĩrĩ kaĩ gwĩtĩkia kwanyu kwĩha? Nao magĩtĩkĩra makĩgega makĩũrania atĩrĩ hĩ kaĩ mũndũ ũyũ ũyũ wathaga rũhuho ona maĩ nacio ikaigua. Mwathani rathime mathomo make merĩ tũrĩa kĩrĩa Mwathani gocagwo. Tumahurire iruhi matuthomera wega. Tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa gwita muhunjia tenzi za rohoni namba 80. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasa ya kondoo. Iwe safi kuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Napokuwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasa ya kondoo. Iwe safi kuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
tũhoya nĩ twagũtĩa na nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ, we arĩ we Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Tuoka gĩgongona gitũ na gĩaku na twaumbũra na tũnua twitũ na meciria maitũ na tũnua twitũ atĩ nĩ tũkwenda gũtherio nĩwe, na Mwathani tũtingĩhota gũtherio tũtarĩ nawe na tũtekĩrĩte gũikarania hamwe nawe. Ndahoya mũthamaki wa thayũ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, mĩaraho ĩno mĩega, atĩ Mwathani ũtũme Roho waku mũtheru nĩgetha atwarĩrie, nĩgetha tũtuĩke a gũthera o toguo twaina na tũtuĩke etĩkĩrĩku kũrĩ we kũna, na weka ũguo nĩ tũgũgũtĩa. Na niĩ ngũtigwo ndũgamĩte mũthamaki wa thayũ, nĩ ndahoya ũtũme Roho waku mũtheru nĩgetha ngĩaria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũndũmĩte nayo mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki wa thayũ ũtuĩke wa kũhũthĩra o ũguo ndĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocithio. Nacio ndungata ciaku ikiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ciuma ikiugaga nĩ ciaigua mũgambo waku, nĩ ciarĩrio nĩwe na nĩ ciendwo nĩwe na nĩ cierwo itigetigĩre nĩ tondũ Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Ngahonoka na ngenda Jesu nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega, ũhoro wa kũndeithia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro cikoretwo ci ciake, na niĩ ngerirĩria gũikara hakuhĩ nake nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega na mũrĩithi mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩaraho ĩno nĩ ngwenda kũmũhe karũgano kanini gekĩkire university ĩmwe ya iria tũkoragwo nacio. Rĩrĩa mwarimũ ũmwe wa university endaga kũruta ciana ciake ũhoro wa kũgĩa na hinya, ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko, ũhoro wa gũikaraga magĩte na hinya. Na rĩu nĩ amerire nĩ tũkumagara mũthenya ũmwe tũthiĩ matũũra-inĩ. Anake na airĩtu acio matiamenyaga mathiĩ matũũra gwĩka atĩa, no nĩ makenire nĩ tondũ hĩndĩ ciothe kwĩna ũhoro wa kuma nja, either thukuru kana campus kana any institution, nĩ ũrehaga ũhoro wa gĩkeno kũrĩ andũ. Na rĩu arutwo aya nĩ maheirwo tũmawatho tũigana ũna tũrĩa merĩtwo mahingie, na merĩtwo atĩrĩrĩ, mwathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ-rĩ, mũtikoria ciũria. Mũtikoria kĩ? Ciũria. Wakerĩ makĩrwo atĩrĩrĩ, twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ-rĩ, mũtigathiĩ kwarĩrĩria ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ kũu na ũrĩa tũgũkora kũhana. Ũndũ wa gatatũ makĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgacoka kana ithaa rĩrĩa mũrĩcoka, nĩ ndĩrenda mwandĩke report ya ũrĩa muona na mũndehere. Na ũndũ wa kana makĩrwo atĩrĩrĩ, wĩra wanyu nĩ kũhingũra maitho na matũ manyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ciana icio nĩ ciaumagarire na igĩgĩtwarwo harĩa merĩtwo nĩ megũthiĩ. Na rĩrĩa mathire-rĩ, mathire kamũciĩ. Ndegete kamũciĩ nĩ tondũ mũciĩ ũcio ndwarĩ na ngĩti, harĩ o mahuti. Na kuoguo mũrutani ũyũ nĩwe wamerire atĩrĩrĩ, haha nĩho mũngĩgerera. Na kuoguo makĩgerera ho. Rĩrĩa maingĩrire-rĩ, magĩkora compound ĩyo-rĩ yaihũire mahuti. Mahuti, thaburia arugĩte ngima ĩ nja, ikombe cianyuĩte cai ciarĩ nja. Na makĩrigwo kaĩ gũkũ tũrehirwo kũhana atĩa, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩthoma gũkũ? Kũiga thaburia ya ngima nja, kũiga gĩkombe kĩanyuĩrĩirwo iyo nja. No tondũ nĩ merĩtwo matikorie ciũria, matioririe ciũria. Ũndũ wa gatatũ monire nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa compound ĩyo harĩ na kamũtĩ, na kamũtĩ kau nĩ kohereirwo kagombe karĩ kahĩnju mũno.
nikonekaga kagombe gaka gatiarite thiko cigana ona magege karora makirigwo riu ona tondu tukirirwo tutikoria ciuria ri kagombe gaka no kaheagwo mahuti no magikira kanyumba karia makorire kou ri nikonekaga kanyumba kau kari na mabati macio ni maugaga ni gaturite ni gaikarite gataheketwo rangi na kanyumba kau nikonekaga ta kangikorwo ni karoira riu magikirigwo atiriri ithwe na tuli a university ri niki tungithoma muciini uyu riu mario hau magiciria to ni makerirwo matikaria na matikorania ciuria ni haumire mutumia nake mutumia uyu ari muhunyuku ahunyukite nekirite nguo ciari ndambukangu na mutumia ucio onekaga arakarite muno koguo na kumageithia ndamageithirie aumire akimarora na ritho riria riugaga atiriri guku mugirire ki riria mutumia uyu aumire nyumba ni arumeirwo ni kanyau kari kahinju guoya wothe waitikite gagatigwo na tumaguoya turia mukimenyaga riria kanyau kahutu gakorwo ke hamwe nawe kindu kia muico monire ni atiriri kwari kagui kau ri kari o mahinde matheri marora kagui makarigwo atiriri eu gaka kangiria u ona gatia mareire ona gatia kugire tondu gatiari na energy kahithira mutingo haha gagikoma haria hari mutumia Bwana Yesu asifiwe riria ciana ici cia cokire ni ciathire ikiandika ripoti woria ciona na ripoti yari atiriri tuona muci utari ngeti tuona nyumba eroira tuona mutumia muhinju tuona kagui kahinju tuona kanyau kahinju tuona compound ena giko ona mutumia ucio ndana tugeithia ni uria uma muru ndekuonekaga tari na thayo ripoti icio ni ciakeigirwo na magiikara mwaka umwe na mwalimu uyu agiciria o ringi ni akumatwara amatware magacere mucio ucio na riria mathire magikora gate no uria mamitigire yari na meigua yari na mitongu mundu arugaga nigetha one haria gukinya magicoka makiona giko kiria matigite ri ni kiongerereku ni tondu miaka ni athiangite na kuoguo kwari thaburia ta 5 ciatigitwo nja ciacunitwo ni ngui ciari nduriku wathani agocwo mutumia ni athiite koguo mationira mutumia uria wari muhinju mationira mutumia uria utari na nguo ekirite nguo ndambuku mationire kanyau na meciririe atiriri kanyau kau no gukorwo ni gakuire no kwari na kagombe o karia matigite riu mahinde makirugamite ati kagombe gaka kangiahuhirwo guo no kugwa kangiaguire kwari na kagui nako kagui gatugugaga gakagwa gakamarora na maitho maku gakamutangihe gya kuria nake mwalimu uyu akimera atiriri riu ni mwakiona guku gutiri ugaruruku uri okuo na riu ithwe ni tukwenda muci uyu ugie na ugaruruku magithie akimera mathie mohore ng'ombe na magiathika magithi makiohora ng'ombe makihura kagombe gaka gagigithie gagitugugaga magikinya handu hare na karima magiikia kagombe hurururu nako kagombe tondu gatiari na hinya gagithie kamirinjukite okuria thi gagikua wathani agocwo riu mucie ndukiri na mutumia kanyumba ni gathirathiru kagui kararora mundu gakagwa na riu kagombe ni gaikanio gakua riu ni urakiona muci ucio na ndukiri na kihingo riu akimera macoke university na mandike report magiikara miaka 3 matana graduate akimoya ringi akimatwara muci ucio na riria matwarire muci ucio ri mathire makimaka wa mbere mamakire ni kuona gate makirigwo atiriri haiya
kaĩ gũkũ kwagĩire ngĩti na twarogaga matongu nĩgetha tũhote kũingĩra mũciĩ. Ũndũ wa kerĩ monire nĩ atĩrĩrĩ, kwarĩ na nyũmba iria ciĩtagwo mansion yarĩ thaka kũna. Makĩmĩrora makiuga Ngai, ona ni no ndĩrirĩrie gũikara nyũmba ta ĩno nĩ tondũ yarĩ nyũmba ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ monire nĩ atĩrĩrĩ, kwarĩ na ng'ombe yarĩ noru na ng'ombe ĩyo nĩyonekaga ta yaumaga iria. Bwana Yesu asifiwe. Magĩcoka makĩona kĩgui kĩarĩ na riri kĩa maroraga gĩgakũga gĩkarũga na igũrũ nĩ ũrĩa kĩanyuĩte iria na ũrĩa kĩahetwo irio. Bwana Yesu asifiwe. Gũgĩcoka gũkiuma kanyau. Kanyau kau gathakarĩte atĩ kanyau kau nĩ tũrĩa tũrũgagĩrĩra andũ tũkĩharaga nĩ ũrĩa gakenete na nĩ ũrĩa karona karĩ harĩa kagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Then gũkĩhingũrwo mũrango. Rĩrĩa kwahingũrirwo mũrango gũkiuma mũtumia wehumbĩte akehumba akarĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia akiuma na mũtumia ũcio rĩ agĩkĩmageithia akĩmera karibuni gũkũ gwakwa. Mũigue mwe mũciĩ nĩ tondũ gũkũ nĩkuo gwakwa na nĩ niĩ mwene mũciĩ ũyũ. Nĩ ũrakĩmenya ũrĩ mũciĩ mũthaka ũikaraga ũkĩinainagia kĩongo. Nĩ kũigua nĩguo ndĩkuo. Bwana Yesu asifiwe. No gakĩarĩria andũ wega ũkamera karibuni kwetu. Mũtumia akĩmakaribisha. Na rĩu tondũ ihinda rĩrĩ nĩ merĩtwo morie ciũria rĩ, mũrutwo ũmwe nĩ amũririe atĩrĩrĩ, rĩa mũico rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩ gũtiarorekaga. Kwarĩ maratathi, kwarĩ thaburia ciarĩrĩirwo nĩ ngui, kwarĩ na ikombe ciarĩ na gĩko, ng'ombe yarĩ harĩa na tũkĩmĩte tũkĩmĩikia na kũrĩa. Nĩkĩ wekire nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku? Mũtumia ũcio akĩmera, rĩrĩa muokire mũgĩikia ng'ombe yakwa na ĩgĩkua na ĩgĩtuĩka ya gũkuo nĩ maĩ, niĩ nĩ ndagĩire na ũhoro wa gũcenjia meciria makwa na ngĩona tondũ ng'ombe nĩ yathira ndigũikara hau, nĩ ngumĩra thiĩ taũni ngethe wĩra. Nake mũthuri wakwa rĩrĩa onire tũtingĩikara tũgĩkamaga kagombe gatararuta iria na kagui gatarakũga na kanyau gataranyita mbĩa, akiumĩra agĩthiĩ gwetha wĩra. Na rĩu wĩra ũcio nĩ ũtũhete mbeca, nĩkĩo ũratuona ũkona tũrĩ athaka. Tuko sawa? Tuko? Bwana Yesu asifiwe. Mwatũrora tuko sawa? Githĩ tiguo twaina twĩ thĩinĩ wa Jesũ? Tuko sawa. Koguo mũtumia ũyũ akiuga ona mwatuona tuko sawa nĩ tondũ nĩ kwagĩire na ũgarũrũku. Andũ a Ngai ndoka hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ kũmũririkania atĩ Ngai nĩ arenda mũgarũrũke. Ngai nĩ arenda kuona ũgarũrũku igũrũ ritũ. Ngai nĩ anogetio nĩ kuonaga kagui kahĩnju. Ngai nĩ anogetio nĩ kuona thaburia iraconwo nĩ ngui. Ngai nĩ anogetio nĩ kuona compound ĩihũire maratathi. Ngai nĩ anogetio nĩ kuona mũtumia mũrakaru. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ arenda kuona ũgarũrũku. Ciana ici rĩ nĩ ciarutirwo maũndũ matatũ kũringana na rũgendo rũu mwathire maita matatũ. Naruo rũgano rũrũ kana ũndũ ũrĩa mathomire nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya gũgokaga ihuhũkanio nĩgetha igarũre mũtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. No nginya kũgĩe ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũgarũrĩrwo muonere waku wa maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũikarĩte hau thĩna-inĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ ũkoretwo na kagui gatarĩ na hinya for so long, na koguo Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ ekũrehe maũndũ na maũndũ macio nĩ megũkũmakia, maũndũ macio nĩ megũtũmorĩre, maũndũ macio nĩ megũtũma ũigue ngoro yaku ĩinamĩte, maũndũ macio nĩ megũtũma ũgwe maru-inĩ ũhoe Ngai, nĩ tondũ Ngai arenda gũkũgarũrĩra mũtũrĩre kũhĩtũkĩra maũndũ macio, ihuhũkanio icio. Ũndũ wa kerĩ magĩkĩrwo atĩrĩrĩ
Undu wa keri ndirenda kumuruta kuhitukira rugano ruru ni atiriri hau uri umuthi tiho gakorwo rucio. Moini wa ormwe bwarauga atiriri uranjethaga haria ndirarira no umuthi ni thiete ikinya ringi na kwoguo hau ndukungora ni tondu ugaruruku wa Ngai ni utumite nginya makinya meri na matano mbere. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witu arogocwo. Undu wa gatatu ni atiriri ati no nginya ithwe ta hoi Ngai tugakorwo tukiamukira maundu meru maria Ngai areka miturire-ini itu. Ibuku ria Isaia 43 kamuhari ka 18 na 19 karaugire atiriri tigai guikaraga na maundu maria makinduire ni tondu nie Ngai ni ndireka maundu meru. Hingurai maitho muone maundu maria ndireka. Kanitha wa Karatina ni mukoretwo muri kinduire-ini muno. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa Karatina ni muikarite haria mwendaga gukorwo muiganiire. Bwana Yesu asifiwe. Leu ni hindi ya kwamukira ugaruruku. Leu ni hindi ya kuhingura maitho tuone uria Ngai witu areka, ugaruruku uria areka wa kuhingura njira muturire-ini waku, wa kuhingura muonere mweru thiini waku. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gukuria atiriri wiki icio ithirite ri ukoretwo na ihuhukanio cigana na ugakorwo kiuga riu kihuhukanio giki ni gikunina. Bwana Yesu asifiwe. Kihuhukanio giki ni gikunina ciana ciakwa. Kihuhukanio giki ni gigutuma ndahwo. Kihuhukanio giki ni kiranina. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka rucini ruru rugwega gukwira atiriri miaraho ino miega ndoka gukwira atiriri kihuhukanio kiu gitirakunina. Ni ugaruruku kirarehe kuri mucii waku, kuri biashara yaku, kuri uria wikaga oro muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Nejo ya mwemeguku na maranjuria atiriri wa Mwangi uraria horo wa ihuhukanio na kiumia giki ndurite ndirite kihuhukanio giki gikundeithia atia na ndirite nginya ngathira. Ngai oka gukwira atiriri miaraho ino ati ni areka undu mweru. Hingura maitho nigetha wone. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa muico ni atiriri ati kuri maundu meru marekika. Bwana Yesu asifiwe. New ideas are coming on board. Kuhitukira kihuhukanio kiu uragerera. Bwana Yesu asifiwe. Maundu meru ni marekika. Kwoguo mugie na hinya mwithiini wa Mwathani. Kanitha wa Karatina, kanitha wa Kristo, mugie na hinya thiini wa Mwathani. Ne ndwari iyo aratuma uigue ta guthira. Ngai arauga kihuhukanio kiu no kia ihinda. Ni mwana waku uguthinitie uria ruguthinio kuu no kwa ihinda. Ni runi ruu woire ruratuma utahwo. Ngai arakwira runi ruu rutigutuma utahwo ni tondu Ngai ni areka undu mweru. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuothe no tukona undu ucio mweru wekika. Umuthi thimu iria ndinayo irauga atiriri tugie na hinya ihuhukanio-ini. Be steady in the storm, be firm in the storm. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma ria mbere riria tuthomire riraria horo wa marua mandikirwo ni Jeremiah akiandikira andu marutetwo kuria Juda magatwarwo ithamirio ni undu wa wehia wao, ni undu wa kwaga gwathikira Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Matwaretwo ithamirio na riu riria makinyire ithamirio ni magire no horo wa kurira, ni magire no horo wa kurwo ni hinya, ni magire no horo wa kwaga mwihoko. Na nikio ibuku ria Psalms 137 kukoragwo na rwimbo rugaga atiriri, by the rivers of Babylon where we sat down and there we wailed when we remembered Zion. Ciana cia Israeli igituika cia kugio ni kiha, igituika cia kugio ni maithori, igituika cia kuinamanio ngoro, igituika cia kuigua ta Ngai wao matiganeirie. Bwana Yesu asifiwe. Na riu ihinda-ini riri moritwo ni hinya
niguo Ngai erire munabii Jeremaya andikairwa riri nigetha wikire andu akwa hinya, andu aria maraigua ta ndimatiganeirie mamenye ndinao kuria ithamirio. Bwana Yesu asifiwe. Ciana ici ciakwa iraigua tari o kurira ihinda ciothe, uciere ciukire ni tondu ndi wira-ini ngimathondeka. Bwana Yesu asifiwe. Na riu kuri itumi ta inya iria ciatumaga ciana cia Isiraeli irire. Gitumi kia mbere ni tondu riria matahirwo magitwarwo ithamirio-ini ni matigire ciana ciao. Atumia magetiga athuri ao, athuri magetiga atumia ao, na kuoguo ni maikaraga makiriraga makiuragia atiriri, Ngai mwana wakwa ikaire atia, muthuri wakwa uria ndatigire kuria ri ahana atia, maundu makwa maria ndatigire migunda yakwa ri ihana atia. Undu wa keri uria watumaga marire, mari na meciria ma kuria maumite, matiahotete kuruta meciria mao kuria maumite nigetha metikire kuria mari. Bwana Yesu asifiwe. Kindu kimwe kiratuma andu a kanitha magie na kieha na magie na maithori ni tondu matihotete kwi-adjust, matihotete kugia na uteithio wa kwamukira maundu ma ihinda riri. Bwana Yesu asifiwe. Nikio muraikara mukarira, mukaria mukauga horo wa thirikari, mukaria mukauga horo wa gavana, mukaria uria kwagite thayo bururi-ini, ni tondu ni muremetwo ni gutiga maundu macio ma kinduire muhote guikara kiriu na tuhote guthie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ciana ici cia Isiraeli cikirira na ikigia na kieha ni tondu cionaga o kuria mari, makaririkana matunda maria mariaga, makaririkana micii iria maikaraga, makaririkana maundu macio mahitukite. Undu uria ungi watumaga marire ni tondu kuria mari ithamirio Babylon nima hinyagiririo, na rimwe ni meoragia atiriri, kai mutangituinira nyimbo cia Ngai wanyu, na makauga atiriri tungihota atia kumuinira nyimbo cia Ngai witu turi ithamirio. Bwana Yesu asifiwe. Na magakirira na makagia kieha ni tondu ni mahinyiriirio, ni magite hinya, ni mari na gitumi kiiganu gia kuigua Ngai wao ni amatiganeirie. Undu wa kana ni atiriri, ciana cia Isiraeli ni ciaiguite Ngai wao atwaranite nao, ni amerite ati ni amathurite hari na gitumi nigetha makorwo mari andu a Ngai. Na riu Ngai ni amarekereirie na akareke mathie ithamirio, na koguo ni maiguaga Ngai wao ta mahenetie, ni maiguaga Ngai wao ta matiganeirie, ni maiguaga matire haria magireirwo gukorwo, ni tondu mereirwo bururi mwega, bururi wa thayo, bururi wina indo. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi tuikarete kanitha uyu wa PCA Karatina, turi ithamirio-ini ni maundu maingi, amwe me ithamirio-ini ria maruni makuire. Bwana Yesu asifiwe. Na riu marora makona riu kindu kiria gingi gigwikika ni ngutahwo. Amwe maikarite haha na mari ithamirio-ini ni tondu micii yao ni hurunjitwo ni uria muru. Amwe me ithamirio-ini ni tondu uria bururi urathie uratwira ni tuhotetwo, uratwira gutire mwihoko, uratwira gutire rucio rwitu. Bwana Yesu asifiwe. Aria angi me ithamirio ni tondu ciana ciao ni imakararetie ikaingira maundu mwanya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Na twarora maundu maria ciana citu cingirite, tukorwo ni hinya na tukorwo ni thayo. Bwana Yesu asifiwe. Aria angi me ithamirio haha ni tondu ni arwaru, na na maripot mekirite bagi-ini ciao, maripoti marauga mutikuhona, maripoti marauga no nginya uthie India, maripoti marauga ni ugukua. Bwana Yesu asifiwe. Macio nimo maripoti maria tukuite kanitha-ini wa Karatina, me mihuko-ini. Bwana Yesu asifiwa.
na mama maripoti maya magatũma tũrwo nĩ hinya. Jeremiah akĩandĩkĩra andũ aya mathiĩte ithamĩrio, na rĩu nĩguo amerire atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩre wanyu ndũkarũgame nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Akĩmera atĩrĩrĩ, akai nyũmba, mũhikanie, mũhande mĩgũnda yanyu. Bwana Yesu asifiwe. Mũreke ciana cianyu ihikanie, mũtikareke mĩtũrĩre yanyu ĩrũgame, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Kanitha wa Karatina ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, ngoma aratũheherera agatwĩra nĩ tũhotetwo. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhotwo, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrũgama mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhinga biacara yaku, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrĩra, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua takuĩte. Yore thomaga ripoti ukagwa nĩ ndakua, niĩ rĩu haha ndĩ nĩ nguĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũkua. Jeremiah agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu mwathiĩ kũu ithamĩrio mũririkane kũhoya, nĩ tondũ mahoya nĩ macenjagia maũndũ. Ndoka kwĩra kanitha wa Karatina atĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũhoya, tukariganĩrwo atĩ Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũthara kũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeremiah amerire nĩ atĩrĩrĩ, amerire mũthikare mĩtũrĩre ĩronania atĩ mwĩna mwĩhoko, nĩ tondũ ndĩramũrathĩra maũndũ mega, ndiramũrathĩra kũninwo, ndĩrona inyuĩ mũgĩtherema na mũkĩgĩa mwĩhoko. Akĩmera atĩrĩrĩ, God has good plans for them. Ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Arĩa maikaire haha na mararĩra na nĩ mainainĩtio, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aratũtwĩrĩra mũtũrĩre wĩna mwĩhoko na rũciũ rwitũ. Tũtirathirĩra haha, ta rũciũ wĩ hau ũikarĩte hakuhĩ nawe. Haha neho tũtirathirĩra haha, biacara citũ itirathirĩra haha. Bwana asifiwe. Tũrĩrĩaga na tũkahũna, nĩ tondũ nĩ tũkũrĩma mĩgũnda itũ, nĩ tondũ nĩ tũgwaka mĩciĩ itũ, nĩ tondũ ciana citũ nĩ ikũhikania, koguo nĩ tũgũthiĩ mohiki, nĩ tũkuongerereka, tũtikũnyiha. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeremiah erire andũ aya marĩ ithamĩrio, na nĩguo ararĩria kanitha wa Karatina atĩ tũhoyagĩre arĩa marĩ igũrũ ritũ. Na haha ti gũthaithwo tũrathaithwo. Ibuku rĩa Timotheo wa mbere chapter 2 verses 1 to 2 yugĩte atĩrĩrĩ, tũkahoyagĩra arĩa nene aitũ, nĩ tondũ thayũ witũ umanaga kũrĩ na nene aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ wĩ kanitha ũyũ wa Karatina, nĩ maita maigana wanakira ũkĩinamia indo ciaku ũkĩhoera mũthamaki witũ Ruto, kana rĩu ũramwĩta nĩ mũru? Bwana Yesu asifiwe. Ũhoeire gavana witũ maita maigana, ũhoeire MCA witũ maita maigana, ũhoeire mũthuri waku maita maigana, nĩ tondũ nĩ authority kũrĩ we. Atumia ndĩrenda kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa waga kũnyitĩrĩra mũthuri waku na mahoya, kũu gwaku gũtikagĩa thayũ, nĩ tondũ thayũ wa mũciĩ waku umaga kwĩ authority ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio, na nĩyo mũthuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, mwaga kũhoera thamaki aitũ, mwaga kũrũgama na thamaki aitũ, mwaga kũhoya mũtegũtigithĩria, mũkĩhoera thamaki aitũ, mũkĩhoera elders ya kanitha witũ, mũkĩhoera reverend witũ, gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa na thayũ, nĩ tondũ thayũ witũ umanaga na kũrĩ thamaki aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na haha ti gũthaithwo mũrathaithwo, ndũrathaithwo ũhoere mũthuri waku,
Bwana Yesu asifiwe. Tigo thaithwo rathaithwo by the way. Na tigo thaithwo rathaithwo hoere governor waku. Na tigo thaithwo rathaithwo hoere President Ruto. Ni command wa heo. Na command ndioragia how, what and when. Bwana Yesu asifiwe. Umiathikagira ogwere. Na kuoguo no nginya andu a Ngai twathukire uria Ngai aratwira nigetha tugie thayo micii itu, tugie thayo kaunti-ini itu, tugie thayo bururi-ini witu, ni tondu thayo wa muthamaki witu niguo thayo witu. Bwana Yesu asifiwe. Riu ni njui ni murarigwo niki Kenya gutari thayo. Ni njui ni urauria niki o muthenya turathoma maundu mageni. Njui ni urauria riu niki kurekika maundu tutari twaigua na tutari tuona. Ni tondu ni twagite kuhoera athamaki aitu. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa muico Jeremiah eririe andu aya mari ithamirio, amerire ati ihinda ria Ngai ni ririkinya na ni ari gucerera. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ria Ngai uria utaceragirwo ni ririkinya na ni ari gucerera ni undu wa maundu maria marakoinainia makinya muico. Maundu maria mataranyitana, ndiranyitana na B, na B ndiranyitana na C. Arauga riria ari gucerera we nere nyitana na B, na B nere nyitana na C. Ne tondu ne kore Ngai uri korwo ari wira-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ne kore korwo Ngai atucereire nigetha tuhonie, nigetha turathime, nigetha biashara citu ithereme, nigetha bururi witu thereme, nigetha bururi witu gie thayo. Ihinda ria Ngai ni rirakinya. Bwana Yesu asifiwe. Amaito ni mareuria ihinda riri riahetwo ciana cia Isiraeli. Ngai augite guikara miaka 70. No kiugo kia Ngai kiratwira atiriri miaka 1000 no ta ndagika imwe hari Ngai. Na kuoguo miaka 70 no ukorwe gukinya haha tuikarite. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ria kugucererwo no gukorwo ri gukinya leu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe gakinya rucio kana kiumia kiu gigwika. Koguo tweterere Ngai. Ni tondu ihinda riake ndaceragwirwo na ndahiuhaga. Okago ihinda riria riagiriire. Agoka ageka wega. Kuri arwaru akamahonia. Aria mathinikite akamahe thayo. Aria maraigua ta makinyete muico makona Ngai na makona rucio rwao. Wathani agocwo tuli o hamwe. Undu wa muico Jeremiah augire atiriri ati Ngai ena agenda iria nayo kuri omwe witu haha. Na agenda iria Ngai enayo ni gutuhe muturire wina mwihoko na mwihoko wina thayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kauga atiriri wira ucio arambiriria na wira ucio ambiriirie hindi o tutari ithamirio ona riu ni agoka kurikia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu kiugo kia Ngai gitwiraga ati wira uria wothe Ngai ambiriirie no nginya oke kurikia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tiga gutangika. Uria wambiriirie nyumba na ni araigua ta mbeca ithirite ndugatangike. Ni tondu wira ucio Ngai ni agoka kurikia. Ucio murwaru na ni araigua ta hotetwo. Please ndukorwo ni hinya. Ni tondu Ngai ni agugucerera na ni agwika undu mweru. Aria maraigua ta magutahwo riu na maikarite haha metereire kiugo gia kumahe mwihoko. Ndirenda gukwariria ngwire atiriri ati Ngai ni agoka kurikia wira uria ambiriirie na ithue ni tugacokia ngatho na tuge ritwa ria Ngai riogocwo ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muhotani. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma riu ringi tuthomire rirario uhoro wa ihuhukanio na rio turirutire kuma buku ya Luka 8 kamuhari ga 22 nginya 25. No niguo gwathire. In summary, what happened? Ni ati Jesu na arutwo ake ni makiraga iria ria Galili na kwari kihwaini. Kindly note that kwari kihwaini. Please note that ate kwari kihwaini matindete wira-ini
no riria hwaine wakinyire makibanga ni meguthie makire murimo uria ungi. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai gitwiraga mathiaga kuruta wira matumitwo makarute. Bwana Yesu asifiwe. They were on a prophetic mission. Bwana Yesu asifiwe. Mathiaga kuruta wira wa Ngai. Na riria mathire Jesu ni akomire. Na ndeciragia ndari toro ni kumathimira mathimeire. Bwana Yesu asifiwe. No Jesu kuri hindi atuthimagira nigetha one uria tureka. Bwana Yesu asifiwe. No korwo Ngai athimeire Kenya one uria tureka. Bwana Yesu asifiwe. Akahinga ritho rimwe narĩo rĩu rĩngĩ na ithuĩ tukaugaga arĩ toro. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Jesu agikoma. Ndiyo we urauga ati uhoro wa Jesu waku hihi toro kaneko. Jesu agikoma. Undu uria ungi wekikire gukigia na kihuhukanio. Na riria kwageire na ihuhukanio, boti iria mathiaga nayo ikianjia kuingira mai. Nao arutwo a Jesu makigia na uhoro wa kuinaina ni tondu ni monaga ni meguthira. Ni monaga riu haha ni ithue na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haha ni ithue na Ngai. Riria maroire na mai makeneganaga makiugaga woi ni tugukua. Nginya makioria Jesu kioria, ukae we wike mundu kianako ka utaramenya Kenya ni kurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nejo kiu nikio kioria kiria mureurania hau muikaire thi. Kae we don't you care? We komithiria na niguthira turathira. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Jesu akiarahuka. Na riria arahukire agiatha kihuhukanio na kiugo kimwe, akira kihuhukanio rugama, na kihuhukanio gikimwathikira. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kwaria uhoro wa ihuhukanio iria citukoraga. Na riria ndiraroraga miturire-ini itu nindironaga ihuhukanio mwanya mwanya iria cituinainagia, iria cionaga ta turathira, iria itumaga twage mwihoko, iria itumaga turie Ngai kae wiko gugikika uu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndacirora ndona ihuhukanio ihana ta uu. Na bemwe kihuhukanio kia murimu, kimurimu gigagukora na wageria gwiciria kiaumire ku ona we nduri na answer. Bwana Yesu asifiwe. We uragia nakio gike kiandutire ku gigatuika kihuhukanio hariwe. Kihuhukanio gia keri ni riria ngoma arehe kihuhukanio kihiko giaku, mwatuika andu mararanagiria mutingiaraniria ringi. Bwana Yesu asifiwe. Mukanjia gugitana merura ni tondu kihuhukanio ni kigeire kihiko-ini kianyu. Bwana Yesu asifiwe. Kihuhukanio kiria kingi twina kio ta Kenyans ni kihuhukanio kia maroni. Nitwakuire maroni na nituremetwo ni kuriha. Na riu mabengi maratwandikira marua magatwira riu watigaria thiko 10, watigaria mweri umwe, watigaria mieri 2 ukiotahwo. Roni rou rugatuika kihuhukanio hariwe. Gutahwo gugatuika kihuhukanio hariwe. Aria twina ciana igatuika ihuhukanio miturire-ini itu ni tondu ni itukararirie. Magatwira ithwe twe analog, magatwita baby boomers. Imagine ate wira wito wari o guciara. Bwana Yesu asifiwe. Haya nituraraniria ate maratwetire ki kogo wira wito wari o kuongerera. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ni muranjigua lakai tuwe mwoko tuthathaie Ngai ni tondu ithwe tutiaciaritwo ogo tuweka baby boomers. Ile totia marutire na tukimatara. Bwana Yesu asifiwe. No ni maratogarurukire maratwira baby boomers. Bwana Yesu asifiwe. Tuli hamwe. Ihuhukanio iria ingi twinacio ni iria ci bururi-ini uyu witu wa Kenya. Kwina maundu maingi riu turaria na gutire thirikari. Bwana Yesu asifiwe. Leo turaria tutire na munene
wa jeshi itu leu turaria na turi taxed already housing levy ndiakeingirire na leu ngui ni mukurihira. Bwana Yesu asifiwe. Igatuika kihuhukanio miario ria rario ni anene aitu igatuika ta meigua miturire-ini itu iria raikara igituthecaga tweciria ni twahorera tugathecwo ringi. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kumwira uyu uhoro konainie na ihuhukanio. Namba ĩmwe nĩ atĩ gũtirĩ kĩhuhũkanio gĩũkaga Ngai atetĩkĩrĩtie, gĩothe gĩũkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Kĩhuhũkanio kĩu kĩratũma ũigue to kuuma kanitha, kĩhuhũkanio kĩu kĩratũma ume gwaku mũciĩ, kĩhuhũkanio kĩu kĩratũma wethe passport nĩgetha ũre Kenya. Kĩhuhũkanio kĩu gĩathĩtwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nakĩo kĩhuhũkanio kĩu kĩna ũndũ ũrĩa kĩreka mũtũrĩre-inĩ waku. Gĩtirĩ oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ Ngai ndekaga maũndũ oro ũguo tũhũ. Ngai etagwo kuuga na gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩ kĩhuhũkanio-inĩ rĩmwe nĩ tuogaga kuona ũrĩa Ngai areka. No nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no wage kuona Ngai kĩhuhũkanio-inĩ, no nĩ ndagũthaitha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra kĩhuhũkanio-inĩ. Nĩ tondũ Ngai okaga na akaria na kamũgambo gaceke agakwĩra ndũgetigĩre nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe. Haleluya. Koguo na waga kũmuona, ona twaga kuona Ngai na maitho maya maitũ, tũmenye arĩ hamwe na ithuĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ. Na nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ ndũgetigĩre. Ta ũrĩa ararĩirie Elija arĩ ngurunga-inĩ, aramwarĩria na kamũgambo gaceke, aramwĩra ndũgetigĩre nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai mũtigetigĩre. Thikĩrĩriai ũrĩa Ngai arauga kĩhuhũkanio-inĩ. No mwage kũmuona, no nĩ araria na kamũgambo gaceke. Iga gũtũ gwaku wega nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra kĩhuhũkanio gĩkĩ twĩ nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ihuhũkanio ciũkaga kũrĩ andũ othe. Ndarora athuri aya kanitha aya me ihuhũkanio-inĩ, na nĩ inyuĩ mũtũroraga, githĩ mũtitũrorete? Bwana Yesu asifiwe. We are your leaders. No aya me ihuhũkanio-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ kĩhuhũkanio gĩtiũĩ elder na gĩtiũĩ deacon. Kĩhuhũkanio gĩtiũĩ mũthĩni na gĩtiũĩ gĩtonga. Kĩhuhũkanio gĩtiũĩ wĩna mbeca cigana atĩa. Kĩhuhũkanio gĩtirenda kũmenya ũikaraga kũ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩhuhũkanio gĩũkaga kũrĩ mũndũ wothe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuoguo nĩ wega rĩrĩa ihuhũkanio cia gũkora ũkaririkana thati to gwaku kĩrĩ, nĩ kĩgeni gwaku. Rũciũ gĩgathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rũciũ rũu rũngĩ gĩcerere wa Ngũi, rũciũ rũu rũngĩ gĩcerere wa Mũce, rũciũ rũu rũngĩ gĩcerere X and Y. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ ndĩrenda kũmwĩra kanitha atĩ rĩrĩa ihuhũkanio cia mũkora, mũtikaige maitho manyu harĩ kĩhuhũkanio. Igai maitho manyu na mwĩhoko gwĩ Kristo, nĩ tondũ nĩ wa mwambĩrĩria wa ihuhũkanio. Bwana Yesu asifiwe. Thimu itũ ya mwaka ũyũ ĩrauga tũige maitho maitũ tũcũthĩrĩirie Kristo, nĩ tondũ nĩwe author and the finisher of our storms. Bwana Yesu asifiwe. Elders matigũkũruta kĩhuhũkanio-inĩ. Leaders aitũ matigũkũruta kĩhuhũkanio-inĩ. Ciana citũ itigũtũruta kĩhuhũkanio-inĩ. Mbeca citũ itigũtũruta kĩhuhũkanio. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũikare tũcũthĩrĩirie Kristo, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhuhũkanio, na nĩwe ũroka gũkĩrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrerwo konainie kĩhuhũka nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩatũkora gĩtikoragwo kĩrĩ gĩa gũtũnina. Si tuseme amen. Gĩkĩ gĩtirakũnina.
Kihuhũkanio gĩkĩ-rĩ kĩrehetwo nĩgetha tũkorwo twĩ survivors, matigari ma Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũira mwerũ, nĩgetha andũ a ndũrĩrĩ maugage nĩ kũrĩ na Ngai ũrahota, nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũrahonania, nĩ kũrĩ Ngai ũrathara andũ ake kuma kwĩ marũni na gũtahwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai ũrahonia ihiko citũ, nĩ kũrĩ na Ngai ũrarĩria ciana citũ na agacigarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ihuhũkanio nĩ irehaga inegene. Storms are noisy. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa arutwo a Jesu makorirwo nĩ kĩhuhũkanio, nĩ magĩire na ũhoro wa kwanjia gũtaha maĩ na moko, magĩtuĩka very busy. Bwana Yesu asifiwe. Moyaga nginya first marute maĩ marikabu-inĩ. No imagine first ĩkĩruta maĩ magataha maĩ na moko tondũ matiakĩrĩ na mĩtũngi. Bwana Yesu asifiwe. Nacio storms-rĩ ithe itiakĩrĩ na inegene inene. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, rĩrĩa ihuhũkanio cioka nĩ ingĩmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũtigathikĩrĩrie manegene marĩa mokaga na ihuhũkanio. No wanda Kenya nĩ tũtuĩkĩte andũ a kũhaga igio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria manegene marĩa maroka na storms. Hĩndĩ ciothe twacemania tũrorania, nĩ ũraiguire ũrĩa kũrathire? Nĩ ũraiguire ũrĩa kũrerirwo? Nĩ ũraiguire ũrĩa kũrekĩkire? Bũrũri witũ tũgathikĩrĩria inegene. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai ndĩrenda kũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũtige gũtuĩka athikĩrĩria a inegene rĩa ihuhũkanio, na mũtige gũtuĩka busy nĩ ũndũ wa ihuhũkanio. Mũrerwo atĩrĩrĩ, mũcũthĩrĩrie Ngai nĩ tondũ ena hinya na ena ũhoti igũrũ wa ihuhũkanio. Ngĩrĩkia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩhuhũkanio gĩtũũraga. Gũtirĩ kĩhuhũkanio gĩtũũraga. Ihuhũkanio ciũkaga na igathiĩ. Ihuhũkanio ciũkaga ciahingia gĩtũmi gĩacio igatũtiga, tũgatigwo na rwĩmbo rwerũ, tũgakĩinaga ũtugi wa magegania ũrĩa wangorire na ningĩtĩkia nĩ ũtugi ũcio wahonokirie kuma ihuhũkanio. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nĩ njikarire mũno. Ũndũ wa mũico ndĩrenda kuga, na ngũthiĩ ngiugaga ũndũ wa mũico nĩ tondũ ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩrauga, ihuhũkanio nĩ irehaga ũndũ wa kwĩyarĩria we mwenyewe. Na rĩrĩa weyarĩria ũkanjia kuona tarĩ we watũmire ihuhũkanio ciũke, ũkanjia kwĩona torĩ mũgũrũki, ũkanjia kwĩona wĩ mũndũ wa tũhũ. Andũ arĩa mũikaranaga nao ũkanjia kũmeta stupid na ũkanjia kũmeta crazy, nĩ tondũ nĩ ũgĩire na ũhoro wa kwĩyũria ciũria ihuhũkanio-inĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũtigathikĩrĩrie mĩgambo ĩrĩa ĩrakwĩra wĩ wa tũhũ, ĩrĩa ĩrakwĩra ndũngĩhota, ĩrĩa ĩrakwĩra ndũrĩ na rũciũ, ĩrĩa ĩrakwĩra wĩ mũgeni bũrũri ũyũ wa Kenya. Lastly nĩ atĩ kĩhuhũkanio kĩrehaga ũhoro wa kũgĩa hinya na kũũmĩrĩrio wĩtĩkio-inĩ. Kĩrehaga kũgĩa na hinya na kũgĩa na wĩtĩkio. Kũrĩ maũndũ matatũ Ngai ekaga rĩrĩa ihuhũkanio cioka, na ndĩrenda gũthiĩ very fast. Maũndũ macio matatũ. Number 1, rĩrĩa wĩ kwĩhuhũkanio-inĩ, Ngai no arũgamie kĩhuhũkanio kĩu, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgĩa na wĩtĩkio na kũmwĩta, help me, ndeithia tondũ nĩ ngũthira. Mwathani ndeithia, here I am, just as I am, help me. Ndeithia nĩ tondũ nĩ ngũthira. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ akugaga ona arĩ na hinya wa kũrũgamia kĩhuhũkanio,
akauga no nginya ogerere kihuhokanio giki ni tondu ni ndirenda gugwaka ni ndirenda tumenyane nawe wega no undu umwe ngwenda gukwira ati ukigerera kihuhokanio giki turitwaranaga nawe ikinya gwa ikinya. Bwana Yesu asifiwe. Ndigugutiganiria kihuhokanio ni giguikara no na nie ngukorwo twi hamwe nawe koguo ndugakue ngoro. Mundu wa Ngai uikarite haha na ni uraigua to guthira na ni witite Ngai maita maingi na Ngai ndaroneka ta arakuigua muri nake mugitwarana ikinya gwa ikinya na ndarireka uhotwo. Undu wa gatatu ni ati Ngai no ekire jacket aroge kuria ihuhokanio na guthare na kihuhokanio githie na mbere. Hallelujah. Ne moigua ria ndauga. Bwana Yesu asifiwe. Ate Ngai no aroge ekire jacket yake life saving jacket na aroge kihuhokanio aguthare na atige kihuhokanio githie na mbere. Ni aigana marenda gutharwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Leo ngerekereria ni kumuthaitha mutigatuike na inyue muraruta wira utuku na muthenya nigetha murugamie ihuhokanio icio ti cianyu na koguo ndungirugamia wira uria utambiriirie. Don't be a fixer of storms. Don't try to fix the storms. Nĩ tondũ icio nĩ cia Ngai and he knows how well to deal with them. Bwana Yesu asifiwe. Na haha nĩ ngwenda kwarĩria athuri aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Athuri mweha utikaigue ndamuhinyĩrĩria muno mundekere ndamuhinyĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ ta atumia hĩndĩ ciothe tumuroraga tukona hinya wanyu na koguo rũgiri rũgũire ithe wa ng'ania kateni ĩgũire ithe wa ng'ania mbũri ĩtuira mũkanda nĩ gũka kuohwo nĩ ithe wa ng'ania bithi ĩrarĩhwo ithe wa ng'ania nĩ ekũrĩha. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩmwe athuri aitũ nĩ monaga tarĩ o mangĩhota kũrũgamia ihuhũkanio. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri, ihuhũkanio cioka na mwaremwo nĩ kũhũrana nacio na gũcirũgamia rĩ, mwanjagia kwĩona ta mũgwĩte, mwanjagia kwaga mwĩhoko, mwanjagia kwĩmena. Ndamũthaitha okorwo nĩ mũrenda mũtũre rekereria ihuhũkanio ithie na mbere, mwĩhoke Ngai na mweterere Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Amwe aitũ haha tũikarĩte twĩna ihuhũkano tũtangĩhota kwaria nĩ tondũ tũngĩanjia kwaria ũhoro wa ihuhũkanio icio no kwanjia tũngĩanjia kũrĩra. Amwe marĩ ihuhũkanio iria matarĩ meciria no imakore, no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kwĩna Ngai ũramũrũĩrĩra na kwĩna Ngai ureka wega. Nĩ ngwenda tũrũgame nĩ tondũ nĩ ndĩrenda twarie na Ngai ũyũ ũrĩa ũratũrũĩrĩra. Tũine rwĩmbo 230 31 ti itherũ twĩ mũrata. Tũine kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ na tucoke tuhoe. Titherũ twĩ mũrata utahana tarĩ angĩ. Arĩria ihuhũkanio ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ. Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga.
tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũriri ithe to tũmwĩre we rataitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra ũtũteginya tene. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũũmĩrĩria na gũtũhe mwĩhoko. Tukiuma nyũmba ĩno yaku Ngai twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ihuhũkanio iria ciothe tũngĩkorwo tũragerera Ngai. Twĩhokeire hinya waku na ũhotani waku. Tũrathime no twende. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũrahoya na tũgacokia. Bwana asifiwe. Mwathani akũrathime mũno Elder Ann Mwangi na nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai agũtungatĩre nĩgetha ũtũkinyĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Tũmũ-appreciate wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya mĩhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Peterson. Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa nĩ mũrayo wa riũa maitho make marahaga kũrĩ mũthenya na ũtukũ ota nĩ mũrĩithi wakwa nĩ mũrayo wa riũa maitho make marahaga kũrĩ mũthenya na ũtukũ ota ũrĩa Jerusalemu gĩthiũrũkĩria nĩ irĩma nene ũbwana
Alimena 10%, please, toke. Jesone moreidi wakwa Nemo hulayo walioa Maidoma kemara haga Kore modenya no tuko Jesone moreidi wakwa Rekei tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, na tũkahera mehia na mahĩtia mothe Mwathani Ngai tũkwĩhĩirie. Nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhenia tuge atĩ tũtirĩ ehia, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhagĩria ona rĩrĩa meciria maitũ marerutanĩria gwĩka wega, tũgekora no ũũru tũreka. No ĩndĩ tũkamenya tha ciaku nĩ njigũ igũrũ ritũ, nĩ ũkaga ũgatũtheria na ũgatwĩtĩkĩra ũthiũ-inĩ waku Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ twakũrehera iheo ici, Mwathani tũragũthaitha nĩgetha ũtuĩke wa gũciamũkĩra, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima. Tũcirutĩte kuma mĩena ngũrani, na rĩu kũu guothe Ngai nowe ũtũhotithĩtie gũciona, na rĩu nĩkĩo twamũranĩtie imwe ciacio, ici tũgacitua cia wĩra waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũka ũtũgitĩre na ũtũriĩre memenyi, nĩgetha kũrĩa guothe ngoma ngĩtũhithũkĩra, Mwathani Jesu ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra. Ona rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũkora, Mwathani nĩ tũramenya nĩ ũrĩ na hinya wa gũka kũrũgamia ihuhũkanio icio, na ithuĩ Baba twamũkĩre ũhotani. Tũthiĩ na mbere na kũgĩa na rwĩmbo rwa ũgooci thĩinĩ wa tũnua-inĩ twitũ, na tũthiĩ na mbere na gũkuona ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Baba ũtũhotithagia kũruta, mothe twamaneana na kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahe umithio, na nĩgetha tũkonaga nyingĩ cia gũkũrutĩra. Ĩtĩkĩra gũtwehereria mĩrimũ oro yothe Ngai, ĩrĩa ĩngĩtũhithũkĩra ĩgatũma iria Baba twamũrĩte cia gũka gũgũtungatĩra, atĩ tũcihũndũre tũcitware mawĩra-inĩ mangĩ. Atĩ tũkauga Mwathani tondũ mĩĩrĩ nĩ ĩgandire, atĩ nĩ tũgũcitwara na kũu. Mwathani twagũthaitha, tũteithie, tũhonie, na nĩgetha rĩrĩa twĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũkaiguaga wega tũgĩũka gũkũgoca. No ũndũ ũngĩ oro wothe Mwathani ũngĩrũgamia, nĩgetha ũgerie gũkararia uge waku, hinya waku Mwathani Ngai nĩguo twegwatĩra, nĩgetha ũtuĩke wa kũharagania wara wothe wa ngoma. Na ithuĩ Baba tũthiĩ na mbere ona gũkũgoca, ona gũkwambararia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara thiru na hingo ciothe. Amen.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Twakinya muthia wa service ya muthenya wa umuthi. Niĩ ngũmũtongoragiria service njĩtagwo Doris Wanjiru. Ngamwendera wiki njega ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Tũgũcokia ibuku rĩa Ngai verse 3 na kũrũgama kũina rwĩmbo namba 243 njerũ na 196 ngũrũ. Rũgamai. Harĩ Jesu kwiheana indo ciakwa ndĩmũhe kũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Gai wakwa we wa